Ihindakinya gwaku nĩ ũkahe kabio kama maũndũ marĩa ndũmĩte wĩke. Yeah, that's the question. Yes. Wĩjigua goria ihindakinya gwaku tokorwo nĩ wacoka ũkĩnengera kabio to be futile for Christ to die on the cross. Yeah, tondũ gwĩkeneana mwana wa mũndũ ngĩhota kũrĩha thirĩ ũcio. Exactly. No wega mũndũ ũkĩgeragia kudu masuri. Yes. Unakuwa tutirakenderia ũhonokio. We jaribu tu. Hata kama saa zingine inashirikananga. Thuko icio wendagia gũkũ kanitha-inĩ. Hata kama inashirikana tu najaribu tu kutenda masuri. Saa zingine inashirikananga. Tondũ rĩngĩ no ũrakĩona neighbor hau. Ũkĩrĩ mwanake mũnini na nĩ hĩndĩ onake ũrakĩona no mũirĩtu mũnini. Na babu nĩ anja. Nyũmba yaku igũrũ yao. Ona igore gire igoro wao ri no rakimona giuka ku akiohete imwe no ri ungi wakianda na no arugongo no ragiuka ku akihurita tauru riu jaribu tu rugiri ni green fence. Yes, you just try to be good and nice tondu ndrenderio ki ohonokio. Do not entertain evil thoughts because after all raiguire anything that uses money is a liability. Mundu rari haira. The Obana Givicho. He said that things that you spend money on is a liability. Kurio maundu maria Saitani akurehagira nginya hau hakuhe nawe aone venye uta behave, uta pretend, uta behave ugwitua atia riu na wina rutha rwa gucagura uria ukwenda gwitua agakureherwo hau ti ati ni mwena umwe anja ni imwe anakuletea hapo anakuletea hapo itoria by the way no ngituika ati no achera kwa mundu na no achera gwake na ndukiri undu ungi wachoka igirwo sai hau na mutumio cha kore general chiga kindu gitagwo sukari na gaciko hau wikirire ndu gwikira iciko inya na gwikiraga igiri ni ulafi ni kuga ati ona no agwo kwenderio honokio era kuja ikogoyo kwa mkona wana mwingi muno ta imagine fio gwaku ona no na kwi andu na matanywa sukari kwao hakunywa sukari ndanyuaga ona nyua nginya thota ndanyuaga ni undu ate wa sukari ati kaneri twanga kianga cethire cikurukire ona iko 16 cia sukari no kagwaku wamuigirira cai hau na thamosi no choka muigire sukari hau na ndici na gaciko o gikombe arakanda iciko inya o gikombe iciko inya aikani na kirio wana choka agwitia sukari wakiuria ati ithe wa John he kindu kingi kwenda gega chai gatigara na ndona sukari ta wathira ngongerere ega chai gatigara na tondu ria guthimite kibuni gia ikombe igiri kana ithatu ona yo kire sukari hau ukimenyaga you know sukari no ni sukari munywa wa kibu kiu kimwe ona munywa wiki ngimo cio muigira hau no munywaga no to ni gwakure ni mundu ucio kwari uhoro wa mabiuri ona ukiugaga he hari bata wa Kristo ikuruke guku oke agikue ni ndo wa mundu to ucio hari bata ta imagine muru wa mundu iboko icio ciothe ahurirwo just because of you tando gota na atiru ati nigetha ati nigetha mathie hathara te muthenya ndari mundu ngakaigira sukari na giciko ha arikagirira cai nako mitugo no merutire itonga uri tajira ati andiuya no raigwa na witagwo John Kamau gicini John ne kuwa we muhatithie mubatithie na we mu Kristiano getiguo na ne kuga atiriri ndrenderio honokio riu we wikwene na tumitugo pete wikwene uko kwa enyewe nginya Kristo iguru akirigwa atiriri for heaven's sake ore na wanda muthe wanjirite jiguruke ruo ndu wore areke cai ko inya nake mundu witagwo Saitani ri Saitani nake of asisi akari mwana mwana urigagwo gwika atia gucietiria ona kiuga mundu egoro ndungieherera hau ya nawe
na nĩ acagũra mwena wa Saitani. Rĩu nake Saitani igĩtera akaiga agent. Arabu nĩoĩ gwĩka atĩ gũcagũra na marketing. Saitani marketing yake koragwo igũrũ. Ndũkanathake na marketing yake na mũiguithĩrie wake nginya ũkabai ona ũtekwenda hata kama ni single upande. Ũkaiga atĩ Liweli Waro kwanja Liweli Waro kamenya rĩu mũndũ ũcio nĩ mũtorie na rĩu ndũngĩkĩte atĩa atigĩtie. Ta imagine atĩ we nĩ ũtuĩtwo nĩ mũmbunge wa kwanyu agagũtua we nĩwe chairman wa NGCDF. Koguo we nĩwe ũrĩgaya igĩna ici project iria nĩwe wĩ nacio na kaingĩ ona nĩnyuo mũmenyaga nĩnyuo mũkũheo ũkwĩka atĩa ũkũruta project ici. Rĩu ta imagine na wĩ mũhonoku na wĩ wa kanitha-inĩ harĩa na haha mũndũ nĩoka na nĩyo hena project ĩyo herenda kũheanwo na nĩ arutaga. Ta njĩra atĩrĩrĩ we rĩu nĩwe wĩ hau wĩ hau rĩu nĩ wĩke atĩa nĩ wĩre mũmbunge ũcio wĩra ũcio ndũkwenda tondũ atĩ ndũrenderio honokio. Rĩu kwĩmehia mamaugaga ũkahũra kanua na Ngai nĩ aritũhirie maũndũ maya mũno nake. Ta reke thiĩ ngatwĩra tuĩria aritũhirie ũũ nĩkĩ weigĩrĩra kĩrĩa ũraigĩrĩra haha tondũ rĩu hena mũndũ ũngĩ uma haha mbere yaku he ngoro nĩwe ĩrakwĩra ngoro ĩgakwĩra ũkarigwo gwĩka atĩa tu mũndũ ũcio ũkamwĩra rĩ project ĩno by the way ĩroka milioni 20 bidding yayo ĩrĩa ĩrahĩtũkĩre milioni 20 na mbeca-inĩ icio hena mbeca cia mheshimiwa na hena mbeca citũ cia kamĩtĩ cia kamĩtĩ cia mheshimiwa nĩ cigana ndũkĩũĩ we no angokĩre mwerũ mũgeni wĩra-inĩ ũyũ cia mheshimiwa nĩ 5 citũ nĩ 2 nĩ 3 koguo twendi arabu nĩcio ũraruta wĩra ũcio naguo na nĩ gũtigia tondũ wĩra ũcio nĩ kawĩra kanini kau wĩra ũcio nĩ gũtigia tondũ ũhũthĩrĩte nyingĩ ũkũhũthĩra 10 koguo nona we ũrĩa 3 ithuĩ tũrĩ 2 mheshimiwa arĩ 5 nawe ũmenye nawe ũingĩre in good books hingo ciothe nĩwe ũrĩheagwo kawĩra kau nĩwe ũrĩrutaga kwa nyamũ ũgekĩra moko ũgathiĩ na barabara ũkĩũragia Ngai aritũhagia maũndũ ũguo nĩkĩ nĩkĩ kĩngĩtũma atĩ Ngai akũige oho akũige hĩndĩ ciĩ mũhuko Ngai akũige ho na ndũrathiĩ kwĩragia atĩrĩ angĩkorwo nĩ anyona acoke angũthe na ngwarĩ ũngĩthiĩ atĩa no gathiĩ kugaga atĩrĩ reke nyone kana nĩ akũngũtha ũkora ndarĩ ũndũ eka ũgathiĩ ũkagaĩra arĩa angĩ mwĩna mũrarĩa nao na ũkamauna moko nao kona ndũrĩ ũndũ he has done nothing kuma harĩa waima na nginya harĩa ũgũthiaga rĩ gũtirĩ ũndũ wa kũhanĩkĩra. Lord has been very gracious. Na gwaku wakinunga gatũngũrũ na ũgakira ũgatu ũcio nĩ ũndũire na mũtugo atĩ ona ndaga kũrĩa rĩ tondũ rĩu rĩ we ndarĩ ũndũ areka he's doing nothing. He's doing nothing. Ndarĩ ũndũ akũreheire atĩ ũndũ ũngiuga atĩ twagũkuonia atĩ nĩwe rĩu ũrarũa nawe nĩkĩona mũndũ agĩkĩraga akĩũria atĩ rĩu kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ tũtũ turĩ arĩa marĩ ya mabilioni na Ngai ndarĩ ũndũ ekĩte hajafanya lolote wathiĩ ũgĩkonsolaga ũkĩĩkĩraga hinya na ũkambia gũtuĩra tuĩra ndũĩ wĩ mũkanitha ũkambia gũtuĩra tuĩra acio mũrarĩa na ũkahe ũndũ mahanĩkĩire o enyewe kahe ũndũ mahanĩkĩire rĩu gũkiuma hau gagĩtuĩka utaratibu na mũtugo wa kũrĩa atĩ ũguo nĩguo mũndũ wothe akĩheo kawĩra ũrĩkaga na ũgacoka rĩu nayo kanitha ĩgakwĩraga nĩ ĩrĩ gũsanitaicaga bata nĩ kũruta gacunjĩ ũrĩtwaraga ũgatuĩka sanitized. And the life continues and ũguo nĩkĩo ũraigua rĩu mũtungatĩri ũcio nake nĩ arakira akoria ihinda kinya gwaku rĩ ngarĩhio nĩ ũkandĩhia nake akaigua agacokeria aca ndũkandĩhia marĩa mothe ũtũmĩte wĩke. Asante sana. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ nĩ